Ng'ombe ici cionekanire barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret tarĩki 10 mweri wa kanana thutha wacio gũkorwo ciĩtwo mĩaka 5 mĩhĩtũku, na thutha ũcio andũ erĩ mareyumĩria, o ũmwe wao akiugaga atĩ ng'ombe nĩ ciake. Cherotich nĩ ũmwe wa arĩa marauga ng'ombe nĩ yake na atĩ yaiyirwo mweri wa kanana mwaka wa 2015, noguo akĩandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Ngata, na thutha ũcio kuonania arĩa othe manyitanĩire gũtungata ng'ombe ici hamwe. Ng'ombe moja ilikuwa mrefu na akona hapo kwa upande ya shingo akona ring. Kuna ring, shingo ni black lakini akona ring ya white. Huyu ng'ombe hapa mbele akona rangi nyeupe yenye imejichora inakaa smart. Na huyu ng'ombe nilikuwa nimekata pembe kitambo wakati ule nilikuwa naye, sababu ilikuwa ni ng'ombe kisirani, tukakata pembe ambayo niliweza kuona hiyo pia alama. Pande ule mwingine, yule ng'ombe mwingine ni ng'ombe mfupi mweusi, alafu kwa matiti zake kuna matiti mbili yenye ikamuliwa yenye ni zile ndogo ndogo. Huyu ng'ombe pia ni mweusi na ni mfupi. Nake Gloria Kandi akiuga atĩ ng'ombe ici nĩ ciake na njĩra ya kũrehe marũa marĩa mandĩkanĩire na ũrĩa wamwendeirie, gũkũ akiuga atĩ yacigũrire mwaka-inĩ wa 2019. Na gĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai Richard Rotich augĩte ng'ombe ici nĩ ihanaine na ũguo no hinya gũcineana mbere ya ũthuthuria wa gĩsayansi wĩkĩtwo. Kwa sababu sisi hatukujua ng'ombe ni ya nani, tukaita daktari akuje maneno ya determination of age, ambaye barua tuliandikia hapa, barua daktari akuja afanye that nini. No ona thengia wao kuonania ũira mũtiganu, maabitha ya borithi gũtirĩ ona ũmwe metĩkĩtie, na ũguo makona kwagĩrĩire ndagĩtarĩ wa ng'ombe Peter Ngugi eke ũthuthuria kũrĩa ikũrorwo magego, ũraihu wa mũting'oe na indo ingĩ, na thutha ũcio maringanithie na riboti iria ene aya maneanire ceceni-inĩ cia borithi. Nimeangalia hizo meno. I've looked at the teeth, I've looked at the tail switch, I've looked at the body conformation, I've looked at the marks, birth marks, zile claimant alikuwa amesema, and I'm going to write a conclusive report that will solve this case. Sasa tunangojea daktari atueleze who is the owner ya hizo ng'ombe. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ aya erĩ metereire ũthuthuria kuma kũrĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ nĩguo aheane riboti ĩrĩa ĩgũteithũrana ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.